Ngatho cia mwanya mwiroreri itu twakunyitogeni muthenya wa umuthi na makirine gucokia ngatho cia mwanya twakinya mathaa maya na twagicamania na trading bishop na uria aragitrade kuria nende cia ukinyiriria murakimona ha twagithana nake au mashuguri-ini ciake na kinjira au magutabani gongona ringi mwena wa Murang'a no ni akikorwo na time itu ya guka haha twaranirie nake agitwiria atiriri niki kiragithii na mbere na gutariria akenya makiria wira wake na ukimenya hihi niki akoragwo agika no mbere ndagitugeithie na agitwire marito make agitagwo atia amwithitu mwita Bishop Johana. Karibu sana. Thank you. Yeah. Mbere jetagwo Bishop Danson Gichui no ria utungata jetagwo Bishop Johana nirio riturendete thina wa mitambo ni tondu nie ndi mutungatiri na ndugatite kahinga ka miaka 30 na ni nduka uhoro wa utungata wa gwika andu deliverance ndambiriirie mwaka wa 2010 ngithie na mbere 2014 gukigia na mapepo mari kuria mwena wa Kirisoi maria mahurite andu ainoro mamatengeragia makarogira ngirine na hindi yo niguo ndaturendire muno tondu ahunjia riothe mari kuo ta 30 morire othe makindiga ona ndi muroruo hana na thutha wa guikata ndaimono icio ciathie niguo ndathire trending-ini ya inoro naguo othe Kenya koguo kuma hindi yo ndirutaga wira wa biashara to mbere ndarutaga biashara ngitigana na wira ucio ngitwo na mwitano wa deliverance nie wira uria ndutaga Kenya ngima hoyagira mundu wothe wina mathina either ni mugikuyu mugithii muthweri kana mundu wothe warema na ni marema kinya makanitha maria mangi magoka kwa kanitha-ini kanitha wakwa witagwo Christian Committed Gospel Church we Naikuru no rio ngewe Murang'a no rio ngewe Sagana na makiria macio mothe micini ni othiaga muno ngatungatira andu tariu ndathiete oro kiumia nduraga uthaya na Nyeri na umuthi ndarigiriria Murang'a na riu thiete Nairobi tondu ucio kwina andu ngatungata Nairobi koguo Bishop ndenda riri utariria horo wa video no andu marariria horo wayo ni ho thiete riu video no yari ya muthenya wa Friday mutumia waumite Nairobi agiuka na mathina maingi muno ma mucie wake muthuri wake akora akamutigana twana tutatu muthuri wake akoywo ni muhiki ungi riu muthuri ucio kaga gwake muthenya agacoka agathie no riria mutumia athire muno agithie muno akiona namba yakwa ni akihurira kinjira ni ndienda guka gwaku kanitha-ini undungatire na riria okire twagitungata ni ndonire mathina maria na motondo nyonaga mathina ma mundu na ngikimwira he muhiki witagwo na ucio reita Karo na niwe woete muthuri wake koguo akinjuria ngiteithika atia mutumia uti uretwo Karo mutumia urekwo deliverance ti uretwo Karo Karo ni muhiki uria mutunyite hindi yothe kigongona giekwo deliverance mundu ena maroho macio meitaga mundu uria muthukitie koguo muhiki wetagwo Wanjiru no Karo ni muhiki uria mutunyite muthuri koguo riria ndamwikire deliverance murona ngimwika ndakuma maroho macio meyaririe makiuga metagwo Karo na ni mathiete kwa muganga na mathi kwa muganga mahakirwo ndawa mwiri wothe nigetha ona muthuri wa mundu ucio amu attract amumage thutha noguo niguo gwathire na nakio kirekaniro kirauga atiriri mandiko mari Jakubu 5:12 mambagiriria atiriri thiine wanyu ri no wonete wega ucio ni ine rwimbo no wonete uru ucio ni ahoe no murwaru ucio ni ati athuri a kanitha mamuhoere makimuhaka maguta na keumbura ni akahonio koguo kwe daimono cia kuhakwo maguta kwe daimono cia mahoya koguo icio no kinyagia hakirwo maguta uria ahakitwo ndawa ni muganga koguo guo ndireka kinyume na sheria cia odini ndireka kuringana na ni kumuhaka maguta tondu acaririe muthinjiri amurute maroho macio uguo riria ndireka muhikio deliverance tondu we wakuirwo muthuri wake ni athire gwa Karo agicoka agiuka gwake koguo ni amwatakithirie maroho maria nikio anyararirwo muthuri wake akimumena agithii koguo riu ndikire kiratuma njike ni ndikite mbica nyingi muno ona mugithi trending yakwa ya Facebook no muone ndina mbica nyingi muno tondu kinya Murang'a ndanathie kundu kwana kanyitagwo ni mapepo gakohwo gagathia atanya umucie na nyoka no kaumira barabara gatuika mundu na ni ndoirwo ni TV ya Citizen na Inoro na ngitrend so undu nie hakwa ndiraukua tari mehia ndiraukua tari uru ni ndirona ni muti uria wina matunda uikagirio mahiga na riu itangikirio mahiga ndingikura koguo ni gukena ngenete guciria a Kenya na andu aria monete video no concern yao ni kuri urakorwo ugikihutia ndiu horo ucio we ungiwaria na njire hana ati
akenya aria monete video ino ri concern yao kana kiria hihi andu mareyoria ciurire andu mareyoria ni kuria hihi urakihutia mundu uragikaga deliverance na kuu nikuo kurakirehe thina riu ndaguo kuhutia undu uria njui thiini wa deliverance tondu nie ni deliverance ni undu njikite andu aingi deliverance mundu ndangioka kwira araturwo ni ndo muhake maguta mutwe na kirekano ne gya kwira atiriri Jakubu 5:12 no wone no murwaru ucio nethe athuri akanitha mamuhake maguta koguo ndangioka hakwo maguta thithine ati ahone ahakagwo haria hena thina na ungirora mbica iyo mundu ucio ne araria kauga atiriri athi kwa muganga kuria hakirwo maguta koguo nie nikuo ndahakaga ndiye na intention yenge ndina mutumia ndina ciana ndina mutumia ndina ciana na ndina maundu maingi uyu niwe turutaga wira nake mutumia wako uyu mutumia wakwa ni mutumia turutaga wira nake uyu wa Ngai koguo riu mundu wothe ungiciria ati ndina intention gira kumuhutia ni andu makoro mari andu aria matendete undu nio mahuraga ni tondu ona riria andu nyonaga mathie kirabu-ini mathiaga mari njaga no na mathi menjaga matiragwo ni uru no kuria muhunjia eka undu ngiteithia mundu tondu no mundu ucio ngimuria kana ni ahonire kana ena thina no akwire ndari na thina uyu wekagwo deliverance koguo ni sawa eni koguo riu ucio ni thina wa andu ni undu uria mwega niguo mahuraga no uria muru magakenerera Bishop no twende kumenya hihi we gukora kuona video ne igithii nende-ini cia ukinyiriria nene kaundu hihi we ugikira wekiraga tu utore wikiraga video ici ingi onu waku ni uriku kumana na video gukora andu makimitambia mbere woni wakwa kana tondu njikiraga video nyingi TikTok-ini kana Facebook-ini nie njikiraga nigetha andu manyona aria matahotaga kunginyira na aria matari namba ciakwa nigetha mundu anyona okorwe na thina ahurire thimu ndimwire kuria ngingora ndimwike deliverance koguo nie woni wakwa kuri andu aria maranjambia na aria marauga maundu maingi matarimo nie ndire na thina nao ni tondu mwende gwikwo deliverance ndari na thina na angikorwo na thina ri no tuikare thi nake na aria mokite ni aingi na riu ona kuma video ya ingira ri ndina andu 30 gatagate gacio mekunyandikagira uru andu 30 marenda kunyona ndimeke deliverance koguo ni kuhaicia ngathi ndire na thina ni kuga uyu ni undu ukoretwo ugikana no undu guthii na mbere na gwika uyu ni undu ngoretwo ngeka from 2014 niguo warumire tondu niguo ndathire kwa Inoro riria ndari Kirisoi kwari mwanake na nyina mombukaga makihura andu a Inoro kuma hindi ndire ndaruta wira ungi gwakwa nyumba na irio ndiaga ni andu maheaga kuringana na utungata na ni undu ngwika kinya ngue ti undu ati ngutiga tondu ni mekiri uguo rucio ndina ikuru ngika deliverance nacio marahurira thimu me Nairobi na Kiambu meguka na ikuru no rio kuhota thie gwake thie koguo ti undu gucenjia ne thia nginya mucii kwa mundu thia mucii uhoro uyu wa Jesu riria thiaga Jesu ndathiaga kanitha-ini Jesu athiaga matura-ini agacamania na daimono thuku agaciugiriria ungithoka Mariko 5 kwambiriria hau uigwe mundu uria wari na daimono thuku riria akacamanirie na Jesu amwiririe ndukanyigate nyume guku no riria Jesu amuririe rio agaragarire akigaragaria riu riria murona mutumia ucio agika maundu macio makwigaragaria ni daimono icio raria nicio yauma koguo ti maundu ati meho mauru na riu nie ndingitiga undu uyu tondu undu uyu ingitiga ngwiciria kuguru guku murona kuonjete ni kurega wira wa Ngai na kuma ndamberia wira wa Ngai riu no ngikorwo na daimono haha turi ndamberia gwika deliverance ona othi uguo ngugutengeria kinya hau itari na miti ngurunde hau gwike deliverance no ndarikia ndingihota kuma hau koguo nyonaga ni muigwa na wira ucio niguo tutaga koguo ukoretwo kiruta wira uria uhana ndio uhana kuma 2014 ndurete hana no ningihoyaga Ngai ingiona mundu wa wendi mwega ndarwaite arthritis ingiona mundu wa wendi mwega endaga 600 njikirwo hip joint na replacement koguo ingiona mundu wa wendi mwega ri njikirwo higa cuma kau kuguru guthi wega ri ngwiciria ndahota guteithia akenya ingi makiria tondu maumaga kinya Mombatha maumaga kinya Meru maumaga kinya mwena wa Githii na kwa Jaruo kwenda guka gutungatirwo nini he kamuti wakorwo kinyoni na ndikwenda tukarehe haha uguo tutari uhoro wa kamuti kau ukugeragia kundariria uhoro wako muti ucio ni ruthanju rwa kigongona ruria rurumaga na rukumaga ta ruria rwaheirwo Musa nigetha ruthanju ruu urwitikio Musa erirwo taiga thi rugituika nyoka riria atengeretio ni Misiri
athire akigutha iria rikigĩa njĩra koguo rĩrĩa twĩna ici ithuĩ makĩria kũri no tũhũthagĩra thanju tondũ nĩ tũrĩ wĩtĩkio ũcio wa thanju atĩ nĩ ciĩkaga maũndũ tondũ ithuĩ kĩgongona gitũ nĩ kĩa makĩria mũno nĩ kĩrĩa gĩkũrũ kĩorĩa gwekagwo koguo nĩkĩo tũkoragwo na thanju ona ĩno no ya kĩgongona ndigĩkũnengera ũnyite tondũ nĩ nyamũ nĩ kĩndũ kĩa mũrĩmũre. Okay, nĩ ngwenda tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na nĩ gũkorwo kĩheana nginya namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa ũguo akiuga atĩ ũngĩkĩona mũndũ gũkũnyitĩrĩra nĩ tuona nĩ woka na iyo wife rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ waku rĩ akoragwo akũnyitĩrĩire na njĩra ihana atĩ na rĩngĩ rĩrĩa ũragĩka deliverance no akoragwo akũnyitĩte guoko. Oyo mbere ti mutumia wakwa mutumia wakwa na ikuru na ndĩ Murang'a na nĩ andĩtĩkĩrĩtie thiĩ deliverance na akanjĩkĩra thina munabii oyo nĩ munabii nĩ mutumwo oyo niwe ũndeithagĩrĩria ũhoro wa ũtungata tondũ mũndũ ndathia njĩra ĩmwe ĩthiagĩrwo nĩ mũndũ gũtuka koguo thiaga na mutumia ũyũ nĩgetha harĩa ingĩkwama ahe kumana na roho wa Ngai koguo nĩ ngenaga tondũ gũkũ kwao nĩ gũkũ keno na niĩ ndĩ na ikuru koguo rĩrĩa kwĩna ũtungata gũkũ ndĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra nĩ ndĩroka rĩrĩa kwĩna ũtungata na ikuru ngamuikiria fea akagora tugathiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Okay. Nakĩũria. Okay. Hihi nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩenda gũkinyĩria andũ arĩa marakũhũra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na arĩa matarakũnyita guoko kana arĩa hihi matarenda ũndũ ũyũ ũreka? Ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩkinyĩria andũ acio mbere nĩ kĩrĩkanĩro mathome Mariko 5:9 ũhoro wa ndaimono ũrĩa aingatagwo yagaragaraga ĩrĩa yerire Jesũ ndĩkaingatwo yume kũu na yorio kĩũria yoririo mũnĩkĩ augire nĩ aingĩ tondũ nĩ magongona maingĩ arutĩirwo macio ũrona makũhakwo ndawa mangĩ ma majini mũtarĩ thĩ ya kĩroho mũtingĩmenya. Wa kerĩ ũngĩthoma ibuku rĩa Luka 5:12 kwĩ mũndũ warĩ na mangũ mwĩrĩ wothe agĩcemania na Jesũ akĩmwĩra Mwathani ũngĩenda wahonia akĩmwĩra no ngũhonie rĩrĩa honirie mũndũ ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ na ũthiĩ wĩonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkaruta kĩrĩa kĩrutagwo nĩ ũndũ o ta ũrĩa gwathanĩtwo wathano wa Musa na rĩrĩa mũico nĩ rĩrĩ ndutaga na kĩrĩkanĩro kĩa Jakubu 5:12 Jakubu 5:12 kiugĩte mũndũ ũrĩa mũrwaru one athuri a kanitha mamũhake maguta makĩmũhoyagĩra na akĩaumbũre kũrwara rĩ thĩinĩ wa Mathayo 10 mũraini wa mbere yugaga atĩrĩrĩ Jesũ rĩrĩa arathiaga aroririe arutwo ake atĩrĩrĩ arutwo ake maramũririe atĩrĩrĩ tondũ nĩ wathiĩ rĩ watũtigĩra kĩ no nao maramwĩrire atĩrĩrĩ ndamũtigĩra hinya wa gwatha ndaimono thũku cirĩ thĩinĩ wa andũ cikauma na kũhonanagia mĩrimũ na ndwari koguo nĩ to magongona ma kũingata ndaimono ona magongona ma mĩciĩ ma andũ mandĩra na iruka ciao marĩa mamaruta no hoyaga ngamenya kwanyu mũtitwarĩte indo mũgoka ngamũteithia na ngamũrutĩra magongona. Koguo ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩrĩrĩ inyuĩ mũranjambia social media-inĩ rĩ tigai kũngua ũru na mũndũ ona kabica ka mũndũ gekĩrwo rĩ nĩ atigage kũjanji mũndũ atambĩte kũmũria ũguo nĩ atĩa tondũ nĩ kũhũra mũndũ na kũnyararithia mũndũ na andũ aingĩ marĩa hau na mareka ũguo rĩ nĩ andũ moe nĩ mathiĩte kinya makanitha maingĩ ma deliverance na magekwo deliverance ta icio ũguo no kwenda gũthũkia. Kĩũria kĩa mũico kwendaga kũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũtungata ũratungatĩra atumia na andũ athuri na nĩ ũkiuga nĩ ũramakũra thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu nĩ ũramathio kĩkũra ũndũ ũcio mutumia waku comfortable? Mutumia wakwa rĩrĩa ndahĩtithagio nĩ oririo mũthuri ũyũ nĩ wamuohora athiage kũndũ guothe ona angĩgetwo thaa cia ũtukũ nĩ mũndũ mũrwaru nĩ ũkamũrekereria nĩ Ngai atuĩka mũndeithia koguo mutumia wakwa ndarĩ thĩna ndamũtigire kiumia no mũthĩ ndiracoka na ngacoka rũciũ ona akorwo nĩ onete indo ici ndarĩ na thĩna ona rĩrĩa ndĩ kanitha-inĩ nĩ okaga na akerorera na nĩ etĩkagia na nĩ akenaga tondũ nĩ onaga njohoraga andũ a mĩthemba mĩingĩ gwakwa gũkaga kinya andũ a mĩthemba mĩingĩ mataragia Gĩkũyũ kwa nginya athuri rĩu niĩ nditungatagĩra atĩ atumia na athuri mũndũ wothe muohe ona ciana cia cukuru nĩcio mũno ta rĩu Jumamothi nĩ ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Moro gwĩ kairĩtu karakinya thukuru gakagwa gakaunĩkanga magũrũ no gacoka mũciĩ kega nĩ arikĩtwo nĩ mũtumia ũcio mweneko koguo na Juma mũngĩũka muone ũrĩa njĩkaga no njokerie Ngai ngatho wĩra ũcio nĩguo ndutaga.
Bishop kwä kä å ria ingä enda gå kå ria hihi kwä må ndå ngä å ria tondå ndä rakuona wä na mä tä kwä må ndå å reå ria atä rä rä we nä kä kä girä ti wambe hihi wä hoere å tige gå thiaga na mä tä wambe å thiä gå cugå kä ra andå arä a maragä å ka gå kå ria horo nä thengio må no na nä ngatho nä tondå wa kä å ria kä u nä kega må no ndauga atä rä rä ngä rä kä rä ria nä kå rä mä rimå ä twaragä rwo ndagä tarä agathondeka na andå makahona na nä kå rä mä rimå ä twaragä rwo ndagä tarä akauge o ndaramä ona handå na må ndå å cio ndarä na thä na må rimå å yå wakwa nä wa ndagä tarä koguo niä ndirä ndungata ä rä a ingataga andå matikanyue ndawa niä hoyagä ra andå arä a mathå kä tio na andå arä a magä te gwä ka maå ndå ma mä ciä yao niä nä må rimå ndarwarire wä tagwo osteoarthritis kå gå rå gå kä rä ka na kå gå rå gwä kå rä ka ihä ndä ndå ngä hoya ngai ihä ndä rä coke no å thire kwä ndagä tarä agwä kä re cuma koguo nä kä o ndahoya kå gä kinya kwä må ndå wa wendi mwega nä wä ra å ndutaga mwega å ngä njiguä ra tha ahe 600,000 nä cio nyendagwo njä kä rwo cuma thiage wega itarä na mä tä hunjä ria andå å horo wa ngai ingä kena må no thank you na kuna muthenya umuthe video ni yakore githie viral muno na ngwiciria nginya ndekeno no ikore kinyire thirikari we ndrona hihi ndretikira thirikari kana ndrona ta igitacukia ikinya rigi kumana na undu ucio ureka thirikari ndingitigira undu wa mbere tondu mundu ria witetwo ari mujeci wa ngai ndetigagira andu a guku thi na ndetigagira thirikari tondu nake ni muthirikari tondu wira uria ndutaga nie ndutaga wira wa guteithia thirikari andu aria mena mathina koguo riu nie na thirikari ni kubatie gukorwo ikindiha tondu ndi muruti wa wira wao tondu no aigua nie ndihoyagira gikuyu hoyagira mundu wothe murwaru akinyirwo ni namba yakwa anjire na thina ngamwira oka twahoya ndona thina ngamwira thina ucio tungiuruta atia wakeri ndingitigira thirikari no ni ndimeheaga gitio tondu ni rutaga wira ucio ndi rungu rwayo tondu niwe rathana no maundu maria njikaga ndikaga maundu mangituma thirikari ini cuku tondu ndiraga mundu ndugeke u na ndugeke u wokorwo ni murimu wa ndawa njira mundu ucio na ndakuhoera thie thibitari uyu naguo weke akorwo ni maundu makwa nyu tware uyu akorwo nao ni shaitani ni mundu utwarite gwa shaitani ngaruta daimoni icio nicio njui kuruta muno koguo riu uhoro wa thirikari ndingitigira ona kono manjoe tha ici kana rucio manjurie ndire na mbica ewe mwe turendire thiini wa Facebook yakwa ungithio search Danson Gicui no ukore video over 1000 njikite andu deliverance kuma 2014 na ndakwenda ni ndahonirie kana karia kari ha Murang'a ndikwe karia kanagia tanya ugathi atanyoka gatiariaga kwao no kaumirio barabara gatwika mundu gakaria ngetwa andu othe maremetwa hunjia Murang'a yothe ngikahoera na gakihona nyamu ono muthi ni turendaga Citizen ndina ngatheti yayo nini ndahoire andu aria magurukite kirisoi mombukaga mahurite andu ainoro magathie thibitari na ndathire ndi murwaru oro ngikora hunjia aingi maremetwo ta mweri mugima koguo ni uhoro wa thirikari ni kunyende batie gukorwo kinyenda muno tondu ndiramiteithiria andu aria metagwo possessed peoples nigo ndungataga na ongerora nyamo yakwa yuga delivering and counseling the possessed people in Jesus name. Yeah. Thank you. Enda hoyana namba yaku ya thimu ni undu wa mundu kiri haria ngenda gukoraniria nawe na mundu hiyo ngikenda wiko deliverance ngwiciria no hoyana namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu iria ndungataga nayo neria yurikaine makiria ni 0707 475 111 0707 475 111 ogwo mundu wothe ungenyenda we mutumia we muthuri mutumia waku orete na magongona mutumia muthuri waku orete na magongona ciana ikegwa merimu ria guithagia ciana na ti merimu ya kibaba kana merimu ria yothe muthiaga thibitari ndagitari akamwira niaga mugenyona ni muguteithika. Thank you so much. Ngatho cia mwanya tukiuma na Bishop Johana na no akigwa ni akorwo agitariria kumana na video ria yagitinda agitrade mwena wa TikTok na makiria mothe gutikiruta nganja tugukinya muthenya umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau handu-ini ha Kit Infinity Bamasi na gikaro na Wambui Kuroria TV. Asanteni sana, bye bye.